Nduka nene ya wonjoria ya airgate center kana Taj Mall ikoretwo na mihango ya mwanya kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ. Mihango ya onjoria aria makomborete nduka gũkũ magithama umwe arũmĩrĩirwo nĩ ũngĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra mũkana wa kũmomorwo kwa nduka ĩno ĩrĩa yakirwo haha mĩaka 3 mĩthiru. Nduka ĩno nĩ ya ngorofa 8 thĩinĩ ĩrĩ na nduka 73 cia biacara ngũrani ta mabengi, supermarket, thibitarĩ, mĩkawa na ingĩ. No rĩu nduka ici irĩ gĩberi. Mwene Goracia akiuga athiite hathara ya mabilioni ma mbeca. Maneno mingi mimi sitaki. Sasa tumepigania for 5 years, bado tunaanza kubadilishiwa jinsi nyingine, bado tunapiganiwa. What is this? Is this we have administration in a country? Wanataka kuharibu kila. Sasa hiyo ni kuharibu biashara yangu na life yangu. Mimi sitaki kupigania hii kitu. Mimi nataka bana huru, tafadhali kuja hapo, angalia hii building, survey it properly na anunue by either county government ama central government, akwe building ya public. Goracia aroiga agũrire mũgũnda ũyũ mĩaka 24 mĩhĩtũku, akiuga arĩ na maratathi kuma honge-inĩ ciothe iria ciabatarĩkanaga nĩguo agũre mũgũnda ũcio. My friend, when this building was built, NCA was not there. Usilete hiyo maneno ya NCA, hiyo imeanza juzi. Warma ameanza juzi. Sasa ilikuwa ya county government, ilikuwa NEMA. I have all the licenses. Ilikuwa ngori. Umeelewa? Hawezi jenga jumba kama hii ya billions na tufati sheria. Ona kuri uguo nikiti ihoya, akiuga nyumba iyo ihũthĩrwo na maũndũ mangĩ handũ hayo kũmomorwo. I will just appeal to the Huru himself. Let him come here, aone barabara maisha, how this building is there. If he still believes it can be, administration convinced it's a public land, let me pay me for my value. Let this building be utilized for a different ways. We can be having a market because we don't have a market in Embakasi. Tuko na market mzuri Embakasi kweli? Hakuna. Let it be a university. We don't have a university here. Let it be a college. We don't have. Thirikari iheanĩte notithi ya nginyagia mũthia wa mweri ũyũ nyumba iyo ikorwo imomoretwo. Itanya rĩa thirikari rĩa kũmomora nyumba iria ciakĩtwo kũndũ gũtakinyanĩire ikĩro rĩtironeka tarĩ kũhotomio nĩ kĩ kana mũndũ ona ũrĩkũ. Kuona ona nduka ĩno ya wonjoria ya Taj Mall nĩmwe wa gatagatĩ ka nyumba iria ciĩkĩrĩtwo rũri rwa gũthario. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.